you don't go with the numbers. Na huendi kulingana na vile seasons ziko. You are not a God of seasons. Uko Mungu ambao unabaki ukiwa Mungu wakati wa ubaya, wakati wa uzuri. Wakati ambapo tunafurahia na wakati ambapo Mungu tunalia. Na kwa hiyo Mungu umebaki ukiwa Mungu. Hata kwa hii kanisa Mungu, pahali ambapo Mungu tumefika, wewe ndio umetusaidia Mungu. Na pahali ambapo tunaelekea, wewe ndio tutafika pahali tunaelekea kwa msaada wako. So be with us Lord, utubariki Mungu kwa wakati huu. Asante kwa sababu Mungu, whether despite ya vile imechange, umetupatia strength, umetupatia energy ya kuja kwa nyumba yako kwa asubuhi ya leo. Na Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi sahau ya kwamba it is a difficult season. Hatuwezi sahau ya kwamba watu wako so scared. Hatuwezi sahau ya kwamba kuna watu ambao wako na relatives hospitali. Hatuwezi sahau ya kwamba kuna wale wamepoteza wapendwa wao. Hatuwezi sahau ya kwamba kuna wale wamepitia difficulties financially, oh God. Hatuwezi sahau ya kwamba kuna wale wamekutana na vita, clashes, na umebaki ukiwa Mungu. Na kwa hiyo Mungu, with a lot of humility, oh God, tunakukaribisha kwa hii nyumba yako Mungu. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa wakati huu Mungu, vile tulivyo, utubariki na utuongoze kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God is good. Thank you so much. Mungu awabariki kabisa. Tutaanza service ya Kikuyu. Tulikuwa tunatengeneza kanisa kidogo kidogo, and then alafu ndio tuweze kujua kwamba tuko safe. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nithengio muno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie service. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie service itũ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda o mũndũ wothe aigue atĩ e nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ akaribicĩtwo. Nĩ tũkwambĩrĩria na ibuku rĩrĩ ritũ rĩa mahoya, ndara ĩrĩa ngũrũ, karatathi ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa, ngamwĩre atĩrĩ, Awa, nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Karatathi ga kerĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmaumbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia macio maitũ, twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgocaga mũno ona o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ tũmũhoyage maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ handũ haha tumbũrĩre Ngai mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinyĩre gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka,
na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ici itũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hinyamarĩku, Ngai kĩrĩra mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa werirĩ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma tũtũũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na thayũ yaku, he ngoro ta yaku. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake na atũre muoyo, ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete atĩ makurwo mehia mao na mehererwo. Nĩwe ũkiragĩra na akĩeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na arĩa metegagia ũhoro mwega wake mũtheru na matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atuhe, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte twĩge magĩrĩru na metheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we, wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmoreirwo mũcitũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani o tũteithie. Ithe witũ arogocwo na mũrĩo na Roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatarĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani ro. The night. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangĩririre, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 na ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa.
Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tukae chini alafu tupewe readings. Tukae chini tupewe readings. Nĩtũgũthoma ithomo kuma Thaburi 23, Psalms 23 from verse 1 to the end, page 661. Thaburi 23 kuma mũhari wa mbere nginya wa mũico. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maaĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Nĩ tũgũthoma hangĩ Isaiah, ibuku rĩa Isaiah, the book of Isaiah, chapter 1 verse 3. Isaiah mũrango wa mbere mũhari wa 3, page 816. Ndegwa nĩ ũĩ mweneyo, ona ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wa mũmĩathi. No Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ, andũ akwa matiĩcũranagia wega maũndũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ kwenda tũkĩre na igũrũ tũrore mabuku maitũ ma mahoya. Tũrore mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 10, nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo. Ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, aciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ wa Roho Mũtheru, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Na akamũkwo ke gũkwacithĩra memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathondeka o gũkũ igũrũ, cia mũthĩrĩ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ũteithũkagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ waku, ona hinya, ona kũgũa tene. Amen. Tũhoya rĩu rĩngĩ rĩa kũhoya Mwathani atũhe wega, tũhoe tũrĩ ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mĩehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mahinda maya nĩ ngũria praise and worship moke, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũine nyĩmbo 2-3, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya.
Wanasifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rĩtwa rĩa Mwathani nĩ rĩa kũgocwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ kĩ Njagĩrĩru. wĩra ũcio ũngĩ ona kwagĩa heho Ona kwagĩa heho. na ũndaihĩrĩrie Ngai arĩ o kĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩguo ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa haleluya ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe madhuria mainere we madhuria mainere we madhuria mainere matukũ makwa mothe mutumia mainere we mutumia mainere mutumia mainere matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti Ngai wakwa nĩ kĩhoti matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũiguaga haleluya Ngai wakwa nĩ mũiguaga Ngai wakwa nĩ mũiguaga matukũ makwa mothe haleluya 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 matukũ makwa ndiye nduoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire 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 nduoka gũkwĩra wewe mũthingu nduoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nduoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nduoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndarũgire rĩrĩa mwanjĩrire ndakenire rĩrĩa mwanjĩrire ndarũgire rĩrĩa mwanjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mothe nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mothe nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mothe nyũmba-inĩ ya baba haleluya mothe nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mothe nyũmba-inĩ ya ũngĩona ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi umetupatia. Asante kwa sababu pahali umetufikisha Mungu. Tumekuona in very special ways. Tumefeel presence yako kwa hii kanisa katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo tumeanza hii service, tumesikia Mungu ukituongelesha kupitia kwa worship na praises.
Na kwa hiyo Mungu, kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo, tunaomba ya kwamba Mungu wabariki wale wako nyumbani, wale wanatuangalia online. Tunaomba ya kwamba Mungu wasaidie, uwe pamoja na wao Mungu. Na Mungu, wale ambao wanakuja for the first time Mungu, asante kwa sababu ya kuwapatia hiyo nguvu ya feel ya kwamba kuna that gap ambayo inabakia kama mtu ajaenda kwa kanisa. Hata kwa wale ambao Mungu tunaendelea kuomba ya kwamba Mungu walete kwa nyumba yako Mungu. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu uonekane. Na tunaamini ya kwamba Mungu, you are a God. Uko Mungu ambao unatenda mambo yasiyoeleweka, yasiyo watu kufikiria kwamba haitawezekana Mungu, but you are a God of impossibilities, oh God. Na kwa hiyo Mungu, ni asante kwa sababu ya kutulinda kwa hiyo ugonjwa wa corona Mungu. Tunaomba Mungu utulinde katika jina la Yesu Kristo, wakati ambapo tunaenda supermarkets, wakati ambapo tunaenda kwa soko, wakati ambapo hata tunatumia matatu Mungu, na wakati ambapo Mungu tunakuja kwa hii nyumba inayoitwa kwa jina lako Mungu, ya kwamba Mungu tuweze kuja in a place that is safe and a good environment, oh God. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu utuondolee fear, utuondolee anxiety, and above all utuondolee ignorance, tukijua kwamba zile masharti government imetuwekea ni ya kutusaidia. Mungu tusaidie tusiwe ignorant kuosha mikono. Mungu tusaidie tusiwe ignorant kuvaa mask. Mungu tusaidie tusiwe ignorant ku keep distance. Mungu tusaidie tusiwe ignorant in any sort of a way, oh God. Na ili nipasa Mungu, kama ni hayo ma disciplines ambayo tumewekewa ndio itatuokoa, Mungu utusaidie tuweze kufuata kulingana na vile inahitajika. And above all, protection na safety inatoka kwako. So be with us Lord, uwe pamoja nasi kwa hii service ya siku hii leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you so much, praise and worship Ndongo. Mungu akubariki sana. Tukae chini. Nataka my friend Alex anapotupatia a number a presentation, tukiwa tumekaa hivyo chini, tutapewa bahasha ya envelopes. Okay, ninasemaje? Bahasha ya envelopes. Ni mwingi wa horosio. Bahasha ya envelopes. So wow, good. So tutapewa bahasha ya envelopes, tutapewa bahasha and then alafu za 10% and then alafu tuweze kumtolea Mungu. Kama umemtolea Mungu kwa paybill ni sawa, kama unataka kumtolea saizi utamtolea paybill iko kwa ukuta, and then alafu utasimama ni waombee. And then immediately after that, tutatoa collections na ndio tutasikia neno la Mungu. Na kwa hivyo basket ya collections ingine itakuwa hapa and then ingine itakuwa hapa. Na to keep distance, so wakati ambapo tunasunguka to make sure kwamba munisikize kwanza kabla mjatoa 10%. Ni kwamba msitoe collections, rorai, msitoe collections alafu laini ikunjike hivi. To try and make sure kwamba either laini iende hivi, kwa wale ambao wanapitia hii laini iende hivi, hata kama utatoka alafu uingie hivi, or utumie ile njia, but as long as hamtarudiana kwa laini. Same applies na hapa. Make sure kwamba ukikuja kwa kanisa hautatoa mask, uta keep distance na utaosha mikono na utapimwa temperature, and by that we are safe to go. Amen. Kwa hivyo tutabarikiwa sana. Kwa hivyo wale wako na 10% wasimame alafu ni waombe. Either uko na cash, either unatoa kwa paybill, either umetoa this week ambayo imepita, utasimama tu alafu ni kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa sababu ya 10% ambao umetupatia asubuhi ya leo. Tunaomba ya kwamba Mungu ubariki wale wapendwa ambao wametoa kwa asubuhi ya leo, wale wametoa kwa paybill, wale wako nayo in form of cash, wale ambao Mungu wanajipanga in every sort of way kukutolea matoleo zao Mungu. Na kwa hiyo Mungu, wale ambao and especially wale wamesimama saa hii, na wale ambao Mungu wanatuangalia online, wale wanatoa wakiwa nyumbani, wale wanatoa wakiwa kwa safari, tunaomba ya kwamba Mungu ubariki 10% ile ambayo imetolewa. Na Mungu umetuambia kupitia kwa Malakai ya kwamba utakemea spirit ya expenses, utakemea magonjwa, ya kwamba umetuambia kwamba tukujaribu na wewe tujazia vikombe zetu na sifurike, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. So ubariki ile 10% watumishi wako wanatoa asubuhi ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So I think tutasimama sisi wote and then alafu
Which is do you have a presentation or just a general song? Presentation. Okay, good. So presentation atatufanyia presentation, mutatoa tu collection mkikaa chini and then alafu mkisunguka hivyo. Amen. In Swahili. Baraka zake ni nyingi, asema Bwana Mungu, siku zake za furaha za karibia kwetu. Utubariki Roho Mtakatifu, tusipokee kiasi, bali tujazwe kweli. Baraka zake ni nyingi, zafurahisha moyo. Mungu uzitume kwetu, baraka ndiye Roho. Utubariki Roho Mtakatifu, tusipokee kiasi, bali tujazwe kweli. Baraka zako ni nyingi, utume kwetu leo. Tungali tunakuomba, utubariki Bwana. Utubariki Roho Mtakatifu, tusipokee kiasi, bali tujazwe kweli. Ubariki ile sadaka ambayo imetolewa na utumishi wako, na ili ndiposa Mungu ikifanya kazi yako iweze kubarikiwa na wewe, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Joera igoko guo muriega muri arathime rucini ni muthenya ungi mwega Ngai ithe witu wa matuine ni undu wa gutwenda tukinyaniria nigetha tuke nyumba-ini yake tuigue uguo muraigua. Githi mutiakena gukorwo mwi guku? Ona ni ndakena muno gukorwo ndi guku na kumuona inyuothe, na wendo ucio wa Ngai uture na tuthi na mbere guka kanitha, ni tondu guku ni kuo riuriro ritu ona kuria kungi kungithuka muno makiria. Maritwa makwa ni John Mugai, ndi muhonoku rucini rwa muthi, na ni nyendete Jesu ni kuhonokia na kundua murata wake wa hakuhi, na ningamutwa murata wakwa na kumenya ati ni anjireire muoyo na thutha wa uhoro wothe ni agakinyanira ciaraniro ciake, na koguo ni thiete na mbere kumwitikia ona kumwihokaga hindi ciothe. Ni tukugayana ciugo kiugo kia muthenya wa muthi o turia twathomerwo, na ni njui ni tukurathimwo ni Ngai twi hamwe. Rekei tuhoe. Mwathani, ni tugutia ritwa riaku, turigathiririe na turigoce na turikumie Ngai. We wonire ni wega Baba tucemanie gikaro-ini giki nyumba ino yaku thuranire. O ino wamurite Ngai iria gukurutira magongona, na iria Mwathani utuhingurire nigetha tugomanage na Roho waku mutheru, na tukarehe makaya maitu mathaithana maitu
ona Jehova Ngai tugagukaira tugakurira thaini wa nyumba ino no gatũigua twakihoya atiriri Mwathani riu tuguthikiriria kiugo giaku Ngai tha witũ arie na ngoro citũ na kũngĩkinya atĩ nĩ kũrĩ na moritũ thĩinĩ wa ngoro citũ ona mahoya Baba tũkũhoya Mwathani turenda ũtũhingĩrie twahoya tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno Ngai tume mĩtũrĩre itũ ĩ mĩerũ tume Mwathani ũtũrathimĩte na tume Jehova Ngai tũkiugaga nĩ tũkuonete twahoya waranĩrie na ithuĩ na ũtũteithie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya amen. Mwathani arogocwo nĩ mũthenya ũngĩ mwega twakinyĩrĩrwo nĩ Mwathani na nĩ tũkũgayana kiugo kĩa Ngai kuma ibuku rĩa Thaburi 23 o ta ũrĩa twathomerwo Thaburi ĩno twathomerwo wega mũno na gĩkĩ nĩ kiugo kĩanahunjia kũndũ kũingĩ na maita maingĩ gĩkĩ nĩ kiugo twanathoma kuma tũrĩ anini na mwandĩki wa Thaburi ĩno nĩendire mũno kweheria ndakarie ta araria na ũhoro wa wĩingĩ akĩaria araria ta ũhoro wa we mwene na we ũkĩmĩthoma ũkamĩthomaga ta we mwene ti gũthoma acio kana arĩa no nĩ niĩ na tũrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi 23 rĩraiga atĩrĩrĩ atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa niĩ hakwa niĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga tondũ we Jehova ũcio nĩwe ũtũmaga njarahe cieni-inĩ cia nyeki nduru na rĩrĩa ũgĩthoma Thaburi ĩno na njĩra yaku we mwene ũkamenyaga atĩ ti-itherũ Jehova nĩwe mũrĩithi waku gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtuĩkaga wa kũinainio nĩ maũndũ marĩa marekĩka tondũ we Jehova ũcio ũtũũraga kũu Zayuni ndainainagio nĩ maũndũ no ũcio nĩwe ũtuĩte mũrĩithi waku we mwene na ngoro yaku hĩndĩ ciothe ũgĩthoma kiugo gĩkĩ ũkamenya ti-itherũ ũraria haku we mwene ndũrarĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ kana ũrĩa mwetainwo nake kana mũndũ wa nyũmba yanyu no nĩ we mwene na ngoro yaku na muoyo waku na nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩaheire taito ya gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũgĩa na ũcamba hĩndĩ ya mathĩna kũgĩa na ũcamba hĩndĩ ya ũru na kũiga maitho maku harĩ Kristo Jesu. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda tũrore maũndũ merĩ marĩa tũkwaria ũhoro wamo na ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩetĩkagĩria mahinda mamwe ũgerere mũkuru ũrĩa wĩ nduma ta ya gĩkuũ mũkuru ũcio wa thĩna Ngai agetĩkĩria arĩ kũrĩa igũrũ gwake akaheana rũtha na akoiga wĩ mwana wakwa nyendete nĩguo na nĩngwendete na wĩ wakwa no nĩ harĩ mahinda ndĩtĩkagĩria ũgeragĩra mũkuru ũcio mũtumanu mũno mũkuru ũcio wonaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũnyita guoko mũkuru ũcio wa thĩna mũkuru ũcio wa ruo mũkuru ũcio mũtumanu gũtarĩ mwĩhoko nĩ Ngai ũcio tũraga tene na tene Ngai ũcio twendete mũno niwe wĩtĩkagĩria mahinda mamwe makinye nĩgetha ithuĩ ciana ciake tugerere mũkuru ũcio mũtumanu na nĩgetha hihi indo iria ciake oigĩte cia gũkũgitĩra cirute wĩra. Mwathani witũ arogocwo tondũ nĩwe ugage atĩrĩrĩ thiarĩ wakwa na mũthĩgi wakwa-rĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu gũtumanu mũno-rĩ nĩcio irĩtũmaga ũmakũke koguo na gwakorwo gwĩ gũtumanu koguo na gwakorwo gwĩ gwa kũguoyohia Ngai ũcio nĩathondekaga njĩra Ngai ũcio nĩathondekaga reception Ngai ũcio nĩathondekaga kaũndũ atĩ ona wĩ kũu mathĩna-inĩ-rĩ ũraigua ũrĩ comfortable nĩ kũmenya Jehova ũcio wanjĩrĩirie kuga atĩ nĩwe mũrĩithi wakwa niwe ũrĩkoragwo nawe kũu gũtumanu mũno. Mwathani witũ arogocwo nĩ mahinda maritũ mũno tũgereire ta andũ no mũndũ o mũndũ mahinda maya ndangiuga ndagereire moritũ na nĩ kũrĩ na andũ mathimĩte moritũ marĩa magereire makorwo niĩ nĩngereire ũritũ mũkĩru niĩ ngagerera mũnene mũno gũkĩra ũcio tũrigainie nake nĩ handũ tũgĩtana experiences cia maisha
njũru mũno na nditũ mũno ingĩ itangĩeretheka na ciugo cia kanua. No rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio maritũ tũgereire rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio maritũ tũrahĩtũkĩra rĩ, gatagatĩ ka maũndũ macio maritũ Ngai etĩkĩrĩtie ihinda rĩrĩ, tũgerere mũkuru ũcio wa thĩna. Wĩhokete ũũ, ũcũthĩrĩirie nakũ? Tondũ gwakinya nĩ mbeca nĩ ciremetwo, gwakinya nĩ thirikari ndĩrĩ na ũhoti, gwakinya nĩ andũ anyu onao nĩ maragerera maũndũ maritũ. Haha ti harĩa ugaga atĩ mũrigo nĩ tũgũteithania. Mĩrigo ĩrĩa tũtitikĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ akristiano endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ mĩrigo ũtangĩkuithio nĩ mũndũ, nĩ mathĩna ũtangĩteithio ona nĩ mũkwandĩki, tondũ ũrũ nake nĩ aragerera moritũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No kiugo kĩa Ngai kĩrĩa oigire gĩgũtũũra tene na tene rĩ, gĩkĩ oigire atĩ indo ciothe ciathira thĩ no gĩkarũgama rĩ, kĩrakwĩra atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi waku na gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Ũcio wiki nĩ watũmaga hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ciracaria nyeki, hĩndĩ ĩrĩa mbũri ciracaria nyeki, ng'ondu ciake atũmaga ikomere nyeki, cieni-inĩ cia nyeki nduru na maĩ mena kĩhurũko. Na nĩ korwo twathura gwĩtĩkĩra gũkorwo tũrĩ amwe a ng'ondu cia Kristo iria citarĩ hĩndĩ citangĩkaga ngoro ciao, nĩ tondũ nĩ ciũĩ cina mũrĩithi mwĩhokeku, mũrĩithi ũngĩhokeka. Atĩ ona ũgwati ona ũrĩkũ ũngĩũka gũtirĩ hĩndĩ cingĩmaka, nĩ tondũ Jehova ũcio ũtũũraga tene na tene rĩ, niwe mwene we, niwe mwene niĩ, niwe mwene gũkũ tũratũũra. Na kuguo moritũ marĩa mothe moka matingĩmũkĩra hinya kana mamũtorie, nĩ tondũ nĩwe ũkontrolaga indo ciothe. Na ũcio nĩwe mũrĩithi witũ, na ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩithi waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani witũ arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũrĩithi hĩndĩ ciothe nĩ ahumbagĩra ng'ondu ciake, atĩ ona kũngĩũka maũndũ mahana atĩa, mũrĩithi akoragwo hĩndĩ ciothe alert, mũrĩithi akoragwo hĩndĩ ciothe very sober, na nĩ akoragwo akĩmenya ndĩna ng'ondu handũ na ndingĩthiĩ haraya nacio, ndĩna ng'ondu handũ na ndingĩcirekereria mbura-inĩ, ndingĩcirekereria mathĩna-inĩ, ndingĩcirekereria nyamũ njũru cia gĩthaka ndĩani, nĩ tondũ ndĩ mũrĩithi mwĩhokeku. Angĩkorwo mũrĩithi wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ aikaragia ng'ondu mũthenya mũgima, agacitwara rũĩ, agacikungia gĩthaka-inĩ, acigitĩrĩte rĩ, no ũcio nĩ wa gũkũ thĩ rĩ. Nake mũrĩithi ũyũ ũtũũraga kũrĩa igũrũ, ũcio watũmbire nĩ atĩa atangĩka? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mahinda maritũ tũragerera, na mahinda maya maritũ ndwagĩrĩirwo kũmagerera wĩ wiki, wĩna mũrĩithi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkaĩra. Ũcio nĩwe wĩra wake nĩ gũkũgitĩra, na nĩwe Jehova Ngai ũcio ũtũũraga tene na tene. No gũkorwo nĩ ũragerera wĩra wa mathĩna, mũkuru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo atĩ mũhuko waku ndũrĩ kĩndũ, na harĩa ũrehokete nĩ harathirire, mũkwandĩki nĩ arakwehereria wĩra-inĩ, biacara yaku ĩcokete thĩ biũ, ciana ciaku cihũrĩte nyũmba, ona gũtirĩ irio cia kũmahe, ya kwĩhumba no maraneneha, ũrarigwo gũthiĩ kũgũrĩra ũyũ nguo tigi ũyũ ũngĩ. Mathĩna magakorwo mapairĩte thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Nĩ ngwenda gũkũgera ũgerie Jesu mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova ũcio wĩhĩtĩte nĩwe mũrĩithi waku. Mwathani witũ arogocwo. Ũcio nĩ wa gũgũkungia thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩgerera. Ũcio nĩ wa gũtwehereria mathĩna marĩa tũragerera as a country, twĩta bũrũri wa Kenya. Gwakinya atĩ ndagĩtarĩ nĩ ciagĩte mwĩhoko, tondũ onacio nĩ irarwara mũrimũ ũyũ mũũru ũrwaragana. No hihi ũngĩtũgitĩra? Nĩ twathikire ndagĩtarĩ mũirĩtu ũngĩ, tũrathika ũngĩ, nurses. Na kũrũ wĩ hau no ũmenya atĩrĩrĩ,
ate tithero uteithio witu nduri moko-ini ma mundu wa thi. Bwana Yesu asifiwe. Uteithio witu aria mahimana ona uteithio kiuma kuri andu kaingi. Riu ni wega mumenye ati undu ucio ni wathirire. Gutire uteithio ngiuma kwi mundu. Uteithio witu wi kwi Jehova. Na Jehova ucio turaga igoro muno niwe uraiga ati muthenya wa muthi Jehova niwe muriithi waku. Ucio no guguteithia. Rugama nake. Mukaire utuku, mukaire rucine, mukaire mathaa ma miaraho. Mwire ona kungiaga mburi ciugo-ini, Ngai wakwa gutwara we mwihokeku. Ona kungiaga irio kabati-ini, Ngai wakwa gutwara we mwihokeku. Ona ndathie Nairobi ni ndaga kindu, na ndina tigiti wa gucoka ngiinaga rwimbo ate Ngai we mwihokeku. We mwihokeku niki? Ni tondu no waigire ugutura hamwe nani. Na tondu nie ndihokete ongi, we niwe ndihokete. Ona angikorwo ni nguthira, reke thire ndi moko-ini maku Ngai. Kungikinya ni ngukua ri, ona gukua reke ngue ndi moko-ini maku Ngai. Nake Ngai ucio amwihokera muturire waku ndari hindi ari gutiganeria, ni tondu ni Ngai mwihokeku. Na wihokeku wake ni wa nginya njiarwa na njiarwa. Na kiugo giki gitiandikitwo ati githire, gitwikaga gigatura ona ithuĩ twathira. Na nĩ tuonete nĩ twĩkĩrĩte wĩra wa ũhoro ũcio. Na gũtirĩ ciugo cia Ngai ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake cikoragwo ciria cia maheni. Ngai ti mũndũ wa thĩ atĩ nĩ eranagĩra akaga kũhingia. Ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩ agũthiĩ ũguo akũhiũrie, tondũ Ngai ti mũhiũrania. Ciugo ciake nĩ njĩhokeku hĩndĩ ciothe. Mwathani witũ arogocwo. Ndungata ya Ngai Isaia akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 1 muhari wa 3. Nake Isaia akiandika akiuga atiriri, ndegwa niyoi mweneyo, ona ndigiri ikamenya muharati uria mumiathi ameheagira irio. No Israeli mundu muthuranire ni Ngai, mwana wa Ngai ndoi. We ni athire mugambo wake na ma Ngai muriithi wake ni oranetwo naguo. Na ni horo wa Isaia andikire thiini wa ibuku riri, tondu na riria wi gwaku mucii andu aria mena ng'ombe ni moe. Ni kuri atumia mathiaga makiinuka makageithania methome, ageithia mutumia ungi nyina wa ng'ania wi mwega, ng'ombe ikania. Mwathani arogocwo. Niki? Tondu ng'ombe ndiri ya lose connection na mwene. Praise the Lord. Nayo ndigiri ati mwene ndigiri akiuma nyumba athiete njoguo, igeraga na thutha igathi muharati-ini ikamweterera ho. Niki? Tondu ni yoi riria mwene athikithia murango ni thaa ciakwa cia kuria. No Isaia akiandika akiuga atiriri, no Israeli uria ari we nanie ndoi Ngai wake. Ndamenyaga mugambo wa Ngai wake. Ndamenyaga riria Ngai arenda kurathima. Ndamenyaga riria Ngai aracera. Ndamenyaga riria Ngai okete gwika wega. We ona rimwe akoragwo rotoro, we rimwe akoragwo maundu-ini make, na Ngai agakinya akamwaga. Na rikorwo twa retain connection, twaturia connection itu na Ngai, nigetha tukire nginya nyamũ ici cirahanĩte ta itukĩrĩte, tukamenyaga Ngai akĩaria, tukamenyaga Ngai agĩka ũndũ, na tukamenyaga results cia ũndũ ũcio. Tondu riria Ngai arehe mũrimũ rĩ, wewe wake ukera Ngai mũrimũ nĩguo nĩ waku, nĩ wa urehe, no nĩ ũndũ ndĩkĩũĩ nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũnina niĩ, tondu niĩ ndĩ waku, na we nĩwe mwene niĩ, na niĩ ndĩ waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tutikanakoragwo by surprises nĩ mathĩna, atĩ rĩrĩa thĩna ũgũtindĩkire nĩ gũthira ũrathira, ũthirage ũguo piũ. Aca, ĩra Ngai, kũrĩa thĩna ũyũ umĩte ndiũĩ, na kũrĩa werekeire ndiũĩ, no ũndũ njũĩ, Jehova we nĩwe mũrĩithi wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Kana gũthiĩ atĩa kana atĩa, we Jehova ngũkwĩhoka, kwĩna nduma, kwĩna ũtheri, na hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ ingĩgeria kuma nja ndĩ wiki, ndiĩthiĩ haraya.
Bwana Yesu asifiwe. Ciana nĩ nyingĩ ciĩ mĩciĩ, mahinda maya citirĩ na arimũ, cireka ũrĩa ikwenda. Ndwĩtinda hau ũkĩmauma thutha, ndwĩtinda hau ũkĩmamonita ũrĩa mareka. Matigĩre mweneo. Bwana asifiwe. Wee kaita miri yaku. Nĩnjũĩ wĩna haho nĩ ũramaka mwana ũndagĩkĩtie cukuru. Nĩ mũirĩtu nĩanjirie kũrũra imwana. Nĩ ũgeretie kũhũra, nĩ ũthomeire, nĩ ũtunyire thimũ, nĩ ũimire irio. Maũndũ macio mothe weka matiĩteithia. Ona makontrolaga o hanini tu. Na ndĩraiga ũguo tondũ nĩ ndĩ mwarimũ wao wa teens gũkũ kanitha-inĩ. No makĩria mũno aciari ngwenda kũmwĩhoya manengerei mweneo. Bwana Yesu asifiwe. Tulia maru ona wĩinamie ũthiũ waku uge ndamanengera Ngai tondũ tũtiĩtinda nao, ndiĩmauma thutha, ndiĩmenya ũrĩa mareka itarĩ ho, ona arĩa mareka ndĩ ho mangenie niĩ, na hihi mekaga maũndũ moru me magigi itarĩ ho, ndamanengera Ngai. Ũcio mũrĩithi witũ, ũcio tũmakũke rĩrĩa twĩ nduma-inĩ, ũcio nĩ ekũmakinyia, ũcio nĩ ekũmatongoria, ũcio ndereka mathire. Mwathani witũ arogocwo. Na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, the more you come closer to God, o ũrĩa ũrakuhĩrĩria Ngai mũno, Ngai nĩagĩaga na wendo mũkĩru nawe, na nĩarĩkũgitagĩra mathĩna marĩa matiganĩte mangĩgũkora, kana marĩa makorwo mabangĩte me magũkũnina rĩ, Ngai nĩakũgitagĩra. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ ũndũ wa wendo wake agĩtũhe mwana wake akue nĩ tondũ witũ ithenya-inĩ ritũ, nĩ tondũ wa gũtwenda. Ngai akĩneana kĩrĩa gĩtarĩ na ihĩtia, so that you and I tũngĩtuĩka free, tũikare mũtũrĩre wa thayũ. Kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũcarie Ngai na tũmũcarie na mana roho, na nĩ tũkũmuona. Ngai nĩonekaga. Nĩ kũrĩ na andũ mena ũira atĩ nĩmonete Ngai. Ona nĩ ndĩna ũira atĩ nĩnyonete Ngai. Onawe nĩ ũkũruta wĩira uge nĩwonete Ngai gatagatĩ ka moritũ marĩa ũrageragĩra. Mwathani witũ arogocwo. Na tũtikanyihanyihie wendo wa gũka nyũmba-inĩ yake. Ndagĩka ĩno Ngai athondekete mwanya waku gũka kanitha. Ũka. Ndũkende gũikara haraihu na nyũmba yake. Inyuĩ nĩ inyuĩ matigari ma Ngai. Ndamũhoera atĩ angĩkorwo nĩ matigari arethaga, inyuĩ mũrĩ matigari make. Praise the Lord. Akĩnina arĩa aranina rĩ, inyuĩ mũtiĩ gũthira. Hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩranina arĩa angĩ, inyuĩ mwĩ matigari ma Ngai. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũmwendete naguo, na wendo ũcio muonanirie mũgĩũka nyũmba-inĩ yake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũteithia, Ngai aromũgitĩra, aromũkũra mathĩna-inĩ, aramũrũĩrĩra mbara cianyu, ona iria itoĩ na iria mũndũ ũngĩ atoĩ. Nĩ kũrĩ na mbara na mũtungatĩri atoĩ mũragerera ciĩ ngoro-inĩ cianyu. Mĩrango ĩtano ya kanitha ũyũ nĩ mĩhingũre. Bwana Yesu asifiwe. Ũke na nĩgetha wamũkĩre rungu rwa nyũmba ĩno ya Ngai, na nĩ ũkũinũka na kĩrathimo gĩaku, na nĩ ũkũinũka na ihoya rĩaku rĩicokie. Arĩa metagĩrĩra hihi atĩ no nginya ũigĩrĩrwo moko nĩ pastor, mahinda maya nĩ kũritũ. Wahota gũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ no ũhonire rĩrĩa ũngĩigĩrwo nĩ pastor moko. Arĩa matengagĩra magathi kanitha ingĩ makahũrahũrwo makagaragario, mahinda maya gũtirakinyanĩra maũndũ macio matirekĩka. What do you do? Ndũgweterera korona ĩthire atĩ nĩgetha ũkaigĩrĩrwo moko. Ũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai egũkũ, na nĩ ararathimana, na nĩ arahonokania, na nĩ aragarũrĩra andũ mĩtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa tũkũruta magongona, andũ a Ngai, turutage magongona tũkĩmaragĩria. Ona rĩrĩa ũkũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, ũkĩhingia watho wa Ngai, ũkaragĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Ona rĩmwe mũndũ nĩanyitaga kĩheo kĩa Ngai ũkoiga, gĩkĩ ti gĩcunjĩ, ũyũ ti mũhothi, ici nĩ ingĩruta wĩra ũngĩ nacio. No ndaciĩkĩra mbahaca-inĩ, ndarĩria Ngai ateithie Kamau wakwa, ateithie Njeri wakwa, nĩ ndaruta igongona rĩrĩ Ngai, njenjerie family yakwa, na Ngai witũ nĩ ekaga. Praise the name of the Lord. Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya na nĩ ahingagia. Tũromwĩhoka ũcio wiki mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Thengiũ mũno John nĩ ũndũ wa kiugo kĩega na kĩritũ. Gwĩciria mũndũ hatirĩ handũ aga gũtahia kĩndũ kũinũka nakĩo gwake. So thank you so much. Na Ngai ongerere gĩthima kĩu ciugo ingĩ nyingĩ. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ ngũthoma. Ithuĩ family ya Arthur Kĩhũmbũ Thairũ na organizing committee tũkwenda kũmũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mr. Arthur Kĩhũmbũ Thairũ wa Njatha-inĩ Mwĩmuto village, kĩrĩa kĩonekanie mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ gwake mũciĩ. Kĩhũmbũ, Mr. Kĩhũmbũ Thairũ nĩ mũthuriwe wa Margaret Nyakĩo Kĩhũmbũ na nĩwe ithe wa mũtigairĩ John Thairũ na mũtigairĩ Harrison Kamau na nĩwe ithe wa Jude Vere na Miriam Wambui. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria ũhoro wa gĩkuũ o mũthenya kuma thaa 11 na nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũu mũciĩ kwao Njatha-inĩ thaa 8. Mathiko nĩ ma Jumaine mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ gwake mũciĩ Njatha-inĩ thaa 5. Nĩ on behalf of the family Kamau wa Tharĩki. Bwana awabariki. God is good. Thank you so much. Tunashukuru Mungu. So before we release, ningetaka muende nyumbani ndani alafu mseme kwamba kama vice wa kanisa hakuja kanisa hata sisi hatutarudi kuja. Baba Iva ame change position pale anakaaga, mnajua kwamba anakaaga hapa. Amekuwa pale juu. Angalieni kwa kona ya kanisa, huko kwa kona. Yeah, so tunataka kushukuru Mungu because of that. Okay. Okay, good. So the other thing ambayo ningetaka kuappreciate Mungu sana ni kwa sababu ya men. Mnajua wakati kanisa ilifunguliwa, wamama ndio walitangulia kuja. And then alafu wakakuja Sunday ya kwanza, Sunday ya pili, and then alafu sasa wamama wakafikiria kwani kanisa ni sisi tu tunakuja na wanaume wote wameenda. So wale wanaume wote wamekuja kwa church leo tusimame. Including my lay leaders, including Anga, including Mohoriwa Darama. Tusimame sisi wote tupigie Bwana makofi. Men are back. Arume ode, simameni tu kuna kuka pale kuna dada hajasimama. Wanaume wote unaona, God bless you so much. Asante. Mungu awabariki sana. Kaeni chini. God bless you so much. That's very encouraging, right? Kwa Mungu awabariki sana. Asante kwa sababu wale ambao hawakushika notice, kuna good news ilitoka kwa government. Na bado tu tunapewa exam na government, wanatuangalia tukibehave vizuri, wanaendelea kutuondolea masharti pole. So wakati waliona kwamba sasa tunaendelea vizuri, wakaturuhusu sasa watoto wa Sunday school wakuje kwa chapel ya watoto. Na tunaangaliwa tu. So leo asubuhi tulikuwa na Sunday school for the first time after all that time since March. Ni March, yeah. So leo tulikuwa na Sunday school, jana tulikuwa na dinner council, so tuka make sure kwamba tumeweka mechanisms in place. So muendelee mkituombea kwa sababu tunataka mtoto akikuja once anaenda anapeleka report, and then alafu wazazi wanajua kwamba watoto wako safe. And then secondly, miaka ziliongezwa kutoka 58 na ikaenda mpaka 65. But also ningetaka ku-clarify ni kwa mchungaji ya kwamba hakuna pahali ambapo utafika kwa gate na tukuambie utoe identity card tuone uko na miaka ngapi. Tuko pamoja? Because ukienda kwa soko unaangaliwa, ukienda kwa supermarket unaangaliwa, tuhamwe. So but the government inamaanisha kwamba hizo miaka ziko very delicate, kwa hivyo to make sure kwamba in case of anything wakati ambapo tuna handle tuweze kujua kwamba mnahitaji a very good environment, mko pahali pako safe. So kama uko 68, 65 ama hata 80 na uko kwa service, make sure kwamba ujue tu ya kwamba uko pahali very safe.
pahali ambapo hakuna njia yoyote ambayo utakutana na ugonjwa wa corona in case wakati, kwa sababu hatujibali na kuaga. And then I think that is it. And then the other thing ambayo ilifanyika pia ni kwamba tuliongezewa masaa. So from 1 hour tukapewa I think 90 minutes. 90 minutes, yeah. So sasa imesongeshwa tena. But also hatuna sababu ya kuweka beyond. Tukiona 60 minutes are enough, ni sawa, that is 1 hour. Tukiona tufikisha 90 minutes, msione sasa ni kuchelewesha, tunachelewa, but tumeruhusiwa sasa to extend service kidogo. So kahora tukiendelea ku unfold kanisa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Muendelee mkituombea pole. Thank you so much for coming. Mkiona wengine hawakuja, mlete watu pole. Saa hizi kuna stress mingi, kwa hivyo watu hawahitaji kusumbuliwa. Mtu ukiona umemwambia kwa nini hujakuja kanisa na mtu akuput off, usitake offense, usikasirike, usigive up, kwa sababu kwa wakati huu watu ni watu wa kupembelezwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu awabariki kabisa. Thank you so much kwa sababu ya kukuja asubuhi hii leo. Tohoere the family ya Mama Thairo mono kwa sababu ya hiyo janga ambayo iliwapata, walilusu mzee, na kwa hivyo tutampumzisha on Tuesday from 11 ndio tutakuwa na service na itakuwa nyumbani. Na leo tutakuwa na mashakaya service ya mashakaya from 2. Kwa hivyo karibuni nyinyi wote. And then on Tuesday bado tutakuwa na 1 hour with God. So 1 hour with God, it is so interesting because wakati tulianza na watu 17, ikafika 34. So tunaendelea tu expand every single day. Na kwa hivyo karibuni on Tuesday bado hiyo service itakuwa, kwa sababu itakuwa from 7:30 mpaka 8:30. Tuhamwe. Amen. Tusimame sisi wote and then alafu niwapatie blessings. Tunakushukuru Mungu kwa sababu hii nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Wow, it is so special. You are an amazing God. Ya kwamba Mungu, hawa watu wako walikuja asubuhi na wanatoka kwa hii kanisa wakiwa safe. Na wanatoka wakiwa wameshiba kupitia kwa neno lako, kupitia kwa zile nyimbo ambazo tumeimba, na kupitia tu kwa hiyo kukua kwa this environment, oh God. You know what, God? Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya kuleta wanaume kwa kanisa. It was so sad, it was so heartbreaking, oh God. Na kwa hiyo Mungu, tunakushukuru kwa sababu tunaendelea increase in numbers every single day. So tubariki sisi wote wakati ambapo tunaondoka hapa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya mambo na fadhili zako. Tunapoondoka uwe pamoja na kila mmoja wetu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na roho reri wangai warawatangia na nyaka urotari. Uri kari ngoro shanyo na gushiri kwa nyine kada mutule mumenye tengai ona mumwendete. Ona kimwe wake Yesu Kristo mwathani witu. Nikikirathimo kyangai mwene hinya wothe, ithe na morio na roho mutheru, kirokia na inywe na kirokara na inywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe. Amen. Thank you so much. Alex anafanyaga kwa diocese na kwa ofisi ya bishop, but he's a very good friend of mine. Mnajua kwamba I like bringing up young men. So thank you so much, Alex. Ukienda usalimie bishop na usalimia familia yenu. Thank you so much Ndongo na Nick Omondi, yule kijana ananifanyaga clips kwa YouTube na kila kazi zote. Huyo sasa ndio Nick inua mkono uonekane. Yeah, so sasa huyo ndio Nick Omondi na ananisaidiaga pia kwa kazi ya Quran Parish kwa mambo ya technology. Na tuko na kijana wa Edith huko kwa nini kwa computers anaitwa Mureithi. Mungu awabariki sana, asante sana. Tupewe wimbo ya kumaliza service. 238. Odogorie mwathani Jesu dimoge diweroine demo